Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũcemanio wa kĩama kĩa UDA na arĩa makĩnyitaga mbaru kuma icigo ciothe 7 cia ũmbunge ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Keno. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria. Nĩ mũkĩonete mathako ũrĩa mahana gũkũ thĩinĩ wa county, nĩ muonete iharo iria tũraka gũkũ wa maitho ti wa rũthiomi. As a matter of fact, we have four projects gũkũ Murang'a County irathiĩ na mbere, na icio ciothe nĩ indo ciumĩte thirikari-inĩ ya William Samoei Ruto. Oroho maugĩte megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Indo iria cingĩtũteithia na maendeleo marĩa mangĩtũteithia matiĩtagio upinzani, metagio kĩ? Na ithuĩ no twĩeherie thirikari-inĩ. Megũcemanĩtie na andũ arĩa manyitaga thirikari na kĩama kĩa UDA mbaru mbere ya ithurano nene cia kĩama mweri ũkĩte. Ndĩmwĩrei atĩrĩ, mũtikamake na mũtikagũagũe, tutapambana. Kuna wakati walikuwa wanasema hauwezi ingia mlima, sasa tumeingia mlima na tumevaa mavazi ya UD na tutaendelea. Na mimi ninataka kuomba kwa heshima, muitikie to register yourself in the party na muthie mutuike recruiters of people, you become the fishers of men. Oroho mũingĩ ũyũ no ũrĩtio gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Keno, mwena wa Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Matigokĩre, mokĩre kana matigokĩre?